Ũũ nĩguo maũndũ mahuana thoko-inĩ ya Chaka, ũruti wa wĩra ũkĩritũha makĩria nĩ ũcagacu thoko-inĩ ĩno. Endia marauga makoretwo makĩhũrana na mĩrimũ na wagi wa agũri. Angĩ nĩ marwarĩte rimunia, arĩa angĩ nĩ marwarire magũrũ kũimba nĩ ũndũ wa kũrĩo nĩ tũnyamũ tũngĩ twĩtagwo tũmburura tũmaciarithanio twa rwagĩ, nĩgetha rũtuĩke rwagĩ tũkoragwo twĩ tũmburura nĩgetha tũgimare tũtuĩke rwagĩ. Tũnyamũ tũu tũrĩte atumia magũrũ no kũimba maimbĩte, aingĩ ona matiumaga mĩciĩ nĩ kũrwara marwarire, na arĩa angĩ nĩ marwarire mĩrimũ ya heho nĩ ũrĩa gũkũ gũkoragwo gũkĩburandi. Gũkũ twatũra tũgiĩkaga, mũndũ araikara ona nĩ wega ũrona nĩ muoka rĩega gũtarĩ mbura, korwo muoka kũrĩ mbura nĩrĩo mũngĩamenya tũrĩ thĩna-inĩ tũrĩ thĩna-inĩ. Rĩu tũgakĩrigwo rĩu nĩkĩ kĩũru na ithuĩ, thoko nĩ ndĩku, twerĩtwo ĩkũhingũrwo mweri wa gatatũ, ĩgĩtuĩka ningĩ nĩ ĩkũhingũrwo last year December. Na ona gũtuĩka nĩ marakenerera ũgemu wa thoko njerũ, marauga kuona nĩ ndĩku marekwo mathamĩre kuo, kuona nĩ mamĩnyoteire kwa ihinda inene na kĩrĩko gĩa gũthama gĩkonekana ta kĩracenjio o hĩndĩ. Nĩkĩo tũrauga ithuĩ tondũ nĩ twakĩirwo thoko na ĩgĩthira rĩ, tũkĩingĩre. Tũkĩrwo kana nĩ tũgũkĩingĩra ĩ, tondũ nginya nĩ tũthikĩte mũtumia ũrĩa ũrarĩ haha, nĩ kũrĩo nĩ heho. Gũtirĩ kĩndũ gĩathondekirwo, hatirĩ maramu yaitirwo, na koguo tũgakorwo twĩna mathĩna maingĩ mũno. Andũ aingĩ nĩ mahingĩte mawĩra mao, angĩ nĩ kũrwara marwarĩte mĩrimũ ya heho ya magũrũ, na koguo ũgakorereria rĩu thĩna ũrĩa twĩnaguo nĩ mũingĩ. Ũngĩrora percent ĩrĩa twathamire nayo twĩ nayo harĩa rũgongo, na rĩu arĩa matigarĩte, andũ marathiĩ o manyihĩte. Marendekithia mĩhang'o ya kũmathamia ĩhanyũkio mbura ĩtananeneha. Korwo mũtongoria wa bũrũri no atũiguĩre tha atũhingũrĩre thoko kũndũ kũrĩa rĩ, no tũkene na ithuĩ tũkorwo tũkĩjibunia maciaro make ma ũtungatĩri wake e thĩinĩ wa thirikari ĩno ya Jubilee. Na tũgakena tũkauga atĩrĩrĩ, thoko ĩrĩa wona twathiĩ rĩ, nĩ tũkaugaga mũtongoria wa bũrũri he kĩndũ atũtigĩire thĩinĩ wa Chaka. Ritũ ithuĩ nĩ thoko, tũhingũrĩrwo thoko na tũgakĩhoya hihi rĩngĩ na rĩngĩ korwo no tũrie thirikari itũ twage kwage maũndũ maingĩ tondũ nĩ tũiguaga nĩ gũkoragwo rĩmwe na ngucanio ya nũ kwarani thoko kana nĩ national government kana nĩ county government no ithuĩ wendi witũ na ihoya ritũ nĩ tũnengerwo thoko tuone ha kwenderia na nĩgetha at least tũhote kũrera ciana citũ. Andũ Endia aya mathamĩirio haha kuma harĩa mendagĩria mbere nĩguo hakwo ceceni ya reri mbere ya thoko ya Chaka ĩrĩkĩte. Kĩhingo gĩkĩ nĩ kĩmwe kĩa ihingo iria irũgamĩte gatagatĩ ka mwendia wa thoko ya Chaka na kĩroto gĩa thoko njerũ ĩno ũrona haha thutha. Makauga atĩ marehoka nĩ megũkorwo magĩthamĩra kuo ica-inĩ ikuhĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ nja ya thoko njerũ ya Chaka kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.